twina Samimaina wa Urithi na twina Susan Gitau ni marikitie gukinya tugukorwo na kahinda kanini muno ga kwaria nigetha tuhe kanya gaku ga gucokia ciuria gukorwo uritie wikorwo na kiuria nyandikira Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji undu wothe urakugia wigie kihiko na makiria uria muraikarania no horo cio wa gukorwo hihe mundu ngiroka gatagati-ini kanyu kwenda kumutigithukania macio mothe mutukwariria muthenya mothe kenyite ageni yakwa ageni ni marikitie gukinya horo wanyu Susan horo waku weekend irahana gatia ari njega horo waku mundu gitwa Sami no muramenderia migunda Januari irahana gatia to ni gugithire rathira irari na njaa muno ringi andu no marakigeria na nituracokia ngatho hana we Susan wiro hana atia ira ni mwega na makiria muno andu ru gwiciria ni gukimahingura maitho ni maragiuka muno ama magakimenya ni wega gukiaria kaba kuyaria ihoro ya andu kuya kothi ya utarani tari kothi nituge hau ni mathiete maingihite na kiria kirangenia muno ni gukorwo twina athuri riu mambiirie guka guthomera na ndina mataru monete Sami ni mekuongerereka na nitukwenda moke muno to tugite na athuri aingi thiini wa utarani ni hagia balance to taru kuma ria twari ha Monday ni ukuona andu maroka makauga ni ungijethera counselor muthuri no ngene muno na warora ringi twina athuri ta 5 na atumia ni 50 counselors atukimeda athuri ni meda go counsel muthuri ka meda atumia wona ni kuringanaga na maundu tondu no wone mutumia urauga ni ngwenda muthuri na tugakina he technique imwe twitaga counter transference kana transference atiringi ndakorwo na muthuri uguo ni ndirona tatari muthuri wakwa ndirera kaundu nake counselor to ni athomeire akahuthira undu ucio na njira ire yagirire na mutumia agahota kuhonana no gukorwo the same ihoro wa muthuri koguo ni kuringana na taste ya mundu manya ndeciria atiriri nyumwendagiria andu migunda na mukenderia andu nyumba no micii nayo ni wega muno gwiciria mwaka uyu ni tukorwo tukihe andu nyumba aria makoretwo ma invested na ithuĩ tukorwo tuki hand over mieri-ini ĩrĩ ĩgũka nyumba nyingĩ ma no ni turenda ku prepare andu gukorwo na mĩciĩ to nyumba icio ri no nginya tuo mĩciĩ na andu aingĩ maguraga nyumba na magaka nyumba makaga gwaka mĩciĩ koguo gwiciria ĩno ni forum njega muno ya gwaka mĩciĩ ya andu aria makaingira nyumba koguo andu aingĩ me nyumba no matire mĩciĩ andu aingĩ me nyumba to makaingiraga hamwe kire na murango nyumba ni murango na dirisha no muciĩ ni maundu maria matonekanaga ni muikaranirie wa andu aria me nyumba koguo turenda riu guthondeka muciĩ nigetha nyumba cione aikari mekumitua mĩciĩ yao family yo that unit is very important to ona tungiga na nyumba nyingĩ twakire andu na tumenderia migunda ucoke kwage mĩciĩ bururi ni wathuka muciĩ niguo microcosm ya bururi tondu mĩciĩ miega ithondeka itura riega rithondekaga community njega ithondekaga bururi mwega koguo ndia tuga bururi kwina thina kana ni corruption kana ni ki ni tumici kwina tu corruption tunini tugathie gatura corruption gaitura gathie community atuikaga bururi tuikaga Africa atuikaga thĩ yothe koguo turanjiriria haria kihumo-ini ka microcosm karia kanini ka bururi na gwikara mwena-ini waku gwikara hariwe ni ndio kikiume githiro ni twaririo horo wa maundu matiganite horo wa utiganu wa muthuri na mutumia nginya meciria tukenje kurora ati utungimenya muthuri uria hana na mutumia hana ni cito no yagire makiria okiria kuri athuri mithemba iri no ndatigirire kuri athuri ni mithemba makiria ma mingi no tuge atiriri the major ni iri kwe athuri domineering dominant na kwe athuri submissive kwe athuri matendaga gwiciria no makome rungu rwa mutumia koguo they are dominating koguo mendaga undu wothe ka aria auga uhingio na niendaga kuricognize na niendaga ku exercise power na authority thini wa nyumba na thini wa maundu mariekaga muthuri ucio angihikia mutumia ungi domineering ni ndume igirwe kira kiugo kimwe na no guthi gucaria uria arenda we riu angihikia mutumia kichwa ngumu kana mutumia na no akorwo atari kichwa ngumu mutumia nake independent na mutumia vibrant na mutumia wina energy icio igiri itingikara hamwe riu eguthie ethe kamundu kangia dominate na hauja nigetha
ego yake ituike massaged ongerera ndono ndiratheka nĩ rĩrĩ tondũ rĩu magĩcemania rĩ macoke mamenye kũrĩa thĩinĩ they are both domineering nĩ wega haha nĩho rĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcika kana gwetha mũtarani nĩ ũndũ wa gũteithio kũmenya tau nĩ tũroraga nginya birth order ũngĩkorwo we wĩ wa mbere nĩ tuge wĩ mũthuri wĩ wa mbere na mutumia ni wa mbere ni wa irigithathi na mutumia no irigithathi ni hagiaga kindu gitagwo power struggle kugucaniria mahinya ma mwiri niki I mean ma nyumba niki ndukiru first born bekiragirwo pressure ni aciari muno nugetha we ukorwo ni we turenda ukorwo wikionereria ni we turenda ukorwo ukakorwo wathomo horo wa utongoria koguo na waingira gwaku nginya we mutumia no urenda gutongoria riu hangikorwo hatiri na insight kana gutaukirwo uria kuhana muthia kurwa turi hau ha mundu wa utarenda guikarirwo andere merenda gukorwo mari iguru ri turi ho ri hindino rikare ni iga gukatiana hindino andu marauhana ri no umenye mundu ni wangu agaguikarirwo na urege otene handu hau kaya na ngwehirira mwahikani na riu hau niho turenda kuikirira muno nugetha andu riria marahuana ri ikimamenyane tondu mutino ukaga riria andu marahuana mutiramenyana haria niho andu muguhoro wa wendo ni urimu wendo ni utumumu riu ni turauga tutige kuo uguo nugetha tuhote kuiga mishitu reke andu mamenyane reke ona tuikarite nayo uguo tukihuana ngeuria hau eko uguo niki hau no mukorwo mwina mundu mukihuana agakugucio rimwe ugeciria no wendo no mundu ucio arakuonia ni no nguhure na ndoke nyongere njuge atiriri thiini wa courtship ri andu makona mask aigi ni hithagira mundu uri ungi taru for example dynamics icio kagati mundu rume putting it in English uga atiriri men show love to get sex and women give sex to get love kogo mundu rume akienda sex ri he maundu maingi angiuga neke nuonaga jogo uria ainaga ndaci kana male ciothe hau ri ihuragia ikaina ndaci igeka kaundu akwentais nake mutumia ri ungirora in courtship ri andu metuaga muno mundu ni ukone polite ona wahingwa gakwira sorry ndukamake hati na thina ona eka kaundu hati na thina o ndu arakarite na thini muno to hekire ari no hendiria ukaingira nyumba ri to nio nire kiria ndagari kaundu kari agakaga na nikio withindurwaga urimo kona mundu uri urari muhoreri ri neka atia no wageirwo kumenya uri aratiriti andu ari angi ti uri aragutiriti in courtship mwathi mukawa-ini uri araria na wita ona mutumia muiretu muki kuma muodere wa irio wamenya kameni uri agokaga uria ungiona mundu owe gusave ugituika wife material ajageria haria iguru akaregera gatagati ndagikira gatagati naye angimajageria na kianda na no bei thiaga na kuria thi na haria niho page iri ngi niho hena goro page ya mbere ndiri kwikora goro ni ya mbere kana yake ri ni ya mwisho na haria kianda riu ngona mundu ajeria haria etia tuindo haria aruma gathagu atiga na to nduma na mbio kauga atiriri ni ire hega soda ni ngurite wacho poko no ni iro amugwira ndanari umenyeru ucio ni thina wajia gweka atia muitangi no uria kiria ni ekaga kaundu ona agakwira cioka kauga reke turi hamwe ici ni nyingi reke turi hamwe riu ona ngikoe kuria kamwe ri ni ukumurugamirira koguo mundu ragwethitira hindi no murauhana ri hindi no mwikotship mundu ragwethitira ri ni wakugareke ni ndenda guitanga ndenda gukuya na tumaundu twingi taru he oko ena gakari kana ena kaundu kuria radio na andu bara intentions yake bara ti maundu ngiona ati mukiaria nake tondu andu ni metuaga muno agaguthekia agagwethaci goje gatoni hu arenda no uria aratriti andu aria angiri hindi ugakorwo uyonge receiving end ndu ugakorwo eke tondu he mundu mekaga courtship muthuri akihingirwo ni ndereba wa matatu akiumaja akimugutha ikofi muthuriwe ni boyfriend marakuti ori mweri wega akenekete kanzuri akiririkana kuro riu ucio muthuri wakwa ngutha ikofi tari uri kungiathi atia koguo uria treat andu aria angi no ikuonie what kind of a person you become when she becomes your husband or wife koguo he maundu mehithaga na nikio mundu oka to ni enda kwihitha hau mundu ucio ko ni anyuaga ri
no ajie kuona kaka kaundu kanini no ungikara biũ ũrore ũndũ ũcio seriously problem yo gacoka ũthi umi inherit na big way na gakwĩra ithe tutiamenyanire ũngĩnyuaga ithe tutionanire ku ithe nduamenyaga maũndũ koguo mũno andũ maticenjagia na njĩra nguhĩ maticenjagia no nĩmehithaga nĩkĩo ndauga he kĩndũ mekĩraga ũthiũ na hĩndĩ ĩrĩa gĩkeherio rĩ rĩu ũkona mũndũ ũyũ ararama ndorata ũndũ wa kuongerera ngire point yenge yake na nĩ hotorauga atĩrĩrĩ in fact nĩ wega mũndũ gũkorwo akĩtikĩra ũrĩa hana nĩgetha agĩkorwo wĩna wonje fulani ũteithio tene nĩ tene ti kuga maticenjagia niĩ nĩ nyendaga gwĩtĩkĩra ũhoro wa gũcenjia tondũ gũkĩrĩ andũ magĩũkĩte ũkona mũndũ agakwĩra na hau ndirũĩ na nĩma hau nĩ wauga niĩ ndirũĩ ndiko ndamarakara rĩu andũ aingĩ maragia narua kana ũkona nĩ oka wamwĩra nĩ njũkĩte he ndagĩka 15 akaga gwĩterera agakwĩra ĩhĩ niĩ ndingĩikara haha ta kũnjiga ũnjigĩte parking mũndũ ũcio noguo naingĩra kĩhiko-inĩ arĩrakaraga agũtigania aya no igua atumia arĩa tũramathiaga kwao maita maingĩ kaũndũ kau arĩ onako mũkĩhuana agũtiga rĩmwe nĩ mũthire auti nake nĩ agũtigire hau ng'ethetie koguo korwo andũ metĩkĩra na nĩguo tũrauga andũ metĩkĩre tondũ kwĩ maũndũ mamwe ũngĩkorwo wathomete kwanyu nona mamu wanyu agĩka kana baba wanyu tarĩu no ũhoro wa gũkiranĩra ũkĩiguaga andũ aya nini magĩkwĩra niĩ ndonaga baba angĩarakarire nĩ mamu hau aigua wega akaumaga agathiĩ nawe ũgacokera atĩa no nĩwona ũcio arĩ mamu wanyu no ũyũ wahikia nĩ mũndũ ũngĩ tofauti koguo korwo andũ mateithio kũmenya okorwo nĩ Njoroge ahana atĩa niĩ ndĩ Wambui ahana atĩa nĩgetha tũcemanie haha gatagatĩ tondũ kaingĩ o toguo Councillor Sami ugĩte last time kwĩ mũndũ ũhikagĩra ithe na kwĩ mũndũ ũhikagia nyina no wakinya kĩhiko-inĩ rĩ he maũndũ tangĩka na mamu wanyu ũgwĩka na mũtumia waku rugathi ũkona gwĩ kũndũ kũhĩngĩcanire andũ nĩ metikire tũthome ndĩra tũthome maũndũ maya tondũ nĩmo maracoka mũndũ akaora nja ya kĩhiko tondũ tugire kana wega tondũ tũraroaga atĩrĩ wega mũndũ gũkorwo na atumia makĩria ya ũmwe korwo nĩ mũthuri kana mũtumia hino agĩkorwo na athuri erĩ na arĩa kĩhiko-inĩ tondũ tũrarora tukona mathĩna maya mothe maranjĩrĩria harĩa courtship nĩkĩo tomba kũmenya mũthuri wa mbere ũrĩa dominating ũrĩa wendaga mũtumia ũramwathĩkĩra naga mũndũ ũramwathĩkĩra gũthiĩ gũcaria mutumia na no nginyone na ndekwaga atumia makĩrĩ aingĩ mũno rĩu anga ratio nĩ 1:4 kana 1:5 koguo no ekuona harĩa nja na angĩona harĩa nja kĩrĩa we ũtaramũhe believe you me nĩegũthiĩ the same case reke njuge tondũ tũrauga tarĩ arũme mathiaga mũno ona atumia nĩ marathiĩ tondũ tarĩu okorwo nĩ tene wakũrire ũĩ mũthuri nĩwe provider mũthuri nĩwe wĩkaga maũndũ maya ũkaingĩra nyũmba tarĩu ũguo tũrauga rĩngĩ nĩ wakora mũtumia empowered na mbeca ciake na maũndũ ta mau nayo gatua ciaku nĩ cia gũtwaraga njohi-inĩ na kũrĩa kũngĩ kana gwetha tũcungwa ũrĩa gũgũthiĩ mũtumia ũyũ agĩkinya igwe anga ũũ tiguo ndoĩ one mũthuri ũngĩ nake ũcio etereirio na kaba heane mbeca nyingĩ atĩa na nĩgetha agĩe na mũtumia ũrĩkũ ũyũ nake akoria gũkũ ndirĩ ndona wendo ta ũyũ marathiĩ thĩ reke twarie ma tutige kuona atĩ ũmũthĩ ũtarĩ tene nĩ hinya ũngĩaiguire mũtumia nĩ arathiĩ nja no rĩu nĩ marathiĩ na ndĩrakwĩra ũndũ ũrĩa wĩkĩha nĩ atĩrĩrĩ nĩwona athuri nĩ mathiaga nja mũtumia akahota gũcamania akahota kũũmĩrĩria maũndũ mau mothe mũthuri angĩmenya nĩ wathiĩ nja kĩndũ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ depression ũndũ ũcio nĩ kũrwara tondũ na ndũriuga mũtumia waku nĩ arathiĩ nja tondũ nĩ gĩconoko andũ mekũria nĩkĩ aragĩte wanyita ona gũtuĩka na nĩ wega kuga rĩ gũtuĩka nĩ maũndũ maku ũtarahota nĩguo gũtuĩkaga na nĩ thoni mũno he mũndũ na nene na mũtumia rĩu angĩthiĩ harĩa mwĩte athuri ũguo nĩguo athiaga kuga ona akorwo rĩngĩ athiĩte nĩ kũmaramara gwake kana athiĩte hihi nĩ gũkorwo nĩ araithikĩrĩria atumia angĩ mekaga ũguo tondũ tarĩu ũngĩthiĩ macaruni-inĩ ona nĩkuo kũru ũngĩthiĩ wĩhithĩte macaruni rĩu atumia maragia nĩ ũgũthiĩ ũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ mathi kũu ĩkorwo ĩ therapĩ iki no tũrakĩmera moka matigateane ona nĩ tũrĩa tũrabanga tũngĩhota gũthomithia andũ acio a caruni counseling nini rĩ nĩgetha matigathi kuongerera ngũrĩ no ya tũige mĩciĩ twahota mũtumia waku ĩ mwega athiĩ caruni akore angĩ auge nona ũguo ũranyona hana ũyũ ti mũthuri wakwa eke ũũ ũtarĩ nĩ kwĩbanga andũ mekwenda mebange nĩ ciĩkora koguo nĩ tũrahoya tũkauga atĩ in fact mũciĩ nĩ wa bata mũno ũtoguo Sami auga nĩyo basic unit ya society na maũndũ maingĩ nĩ morĩte in fact ũngĩkora nginya andũ arĩa matiganĩtie ũmũthĩ
divorce kana separation wigua mundu akiuga uria menyete nyumite kihiko-ini giakwa korwo ni ndoi uguo njui riu nie ndingiateire mucii wakwa koguo ni turauga atiriri tutige kugaga korwo ni ndoi na maundu maria mothe mokite makarehe thina reke tumari na andu mamenye ati gutiri hindi tukahanana na arume ni ngutura ndi mutumia nake guture muthuri koguo ni twitikire uguo tuhana na Ngai atumbite undu uria ungi ni ati wendete mundu tondu andu aingi ti arata kihiko-ini ri ni uthiaga muthuri agakorwo ndariho ndareka maundu maria wa expectaga muthuri eke ugakona nyingi ona ndatwikire baba mwega wa ciana ciaku no okorwo ari murata waku undu uria wa mbere na wa bata muno ati muguikara hau na murakaranetie muthuri ucio ni mugukorwo mukiaraniria mwakiambiririe muri arata no thiku ici urata ni wagite muno ona andu makihua tareke tukikuresa ni tatutaririe na njira nguhi kihiko ideal tondu tokorwo wacira kwi muthuri enda kudominatwo na kwi muthuri utenda twatwari horo wa muthuri ura domineering ucio ni twari horo wake acaragia mundu submissive kaingi acaragia mundu merego imwe yiyo nake wendaga gwathwo muthuri ni kuri athuri tacio kwi kindu gitagwo Oedipus complex na Electra complex Oedipus complex ri ni arume mundurume kana kahii gagikura ri ni kenda tukatuika attracted kwi nyina na kajia kumena ithe nako kairitu ri gatuika attracted kuri ithe na gagakorwo hena competition ya mwari na nyina ungiaga gukura beyond that age na ni ka age ga thi ke mundu mwana ungiaga gukura beyond that ugeka kindu gitagwo fixation watu wika fixated wi munene ri kwi mundu wendaga father figure koguo mutumia ethaga mundu no one kairitu kanini karenda kuhikio ni ithe tithe aya rege andu murauga sponsor ni undu wa bia kaenda go sponsor emotionally na aretha mundu uri mutiritaga ta ithe kind loving mature na darenda imwana tondu imwana nyingi ri citirahota kumesharab cikiriona wana disboke maisha kunywa akona mundu arenda mundu mutulivu tondu arenda mundu hiana ta ithe na mundu father figure na regi ungi ni agire ithe wana-ini na ni erirageria mundu ungi mutreat ta ithe koguo mundu ucio na no ethe mundu matiganite na miaka 10 kana ona mingi nigetha akorwo ahikio ni ithe koguo meciria-ini make ri angithia kore ithe arebehave ta kamwana ri that is muthuri weri utuka disappointed that is one thing namba igiri muthuri wa ahikio ni ithe ri age difference yo ri hena kindu gitagwo generational gap koguo hari maundu muri urano tondu kairitu gaka mwiciririo wako ri kana kamwana gaka mwiciririo wako ri kahikirio ni nyina ni kuga atumia akuru wanaigua mutumia aroya rika ria murwe akamuhe ngari akamuhe kiria kingi ucio no sponsor na sponsire ni kamwana kanini ako kamwana gaka ri karenda gutwarithia ngari njega na kundu na maundu macio mangi no gatire he kindu karaga thiini wa mutumia uyu enda guthie disco de hota kuihiuria gwe kundu atangithie ena itio ciake mugima muno karenda wana kagetha kairitu ka wana jaya kihiko kiu kia combination hiyo kagetha kairitu kangi riu nuona hakoragwo gaka kamwana ni karachi on sponsor wake nako muiritu ri wina muthuri mukuru ri kana muni aruko mukirari agetha kamwana na ringi muthuri na mutumia wa rika riake na mutumia na muthuri wa rika riake koguo tuona ni andu igana me kihiko-ini kiu ni hakuhi andu ingi muno yani kaundu kamwe tuka mundu umwe katumaga kagaguciriria andu ingi muno jurie tondu no ture na gutinie hanini utikirie gutinie ni kuri kihiko ideal tondu nyonaga andu tugaga atiri tuonaga riu taru wesa ni tukwene na mutumia waku tuge ningenda kugia mucii ta uria ta tukwene na mucii waku tuge ningenda kugia mucii ta uria ni kuri undu ngiuga kwena kihiko ideal ni akeno turi ni kuri kihiko kia ideal tondu kihiko ni work in progress gutire kihiko ati uria mwahikanirie mutuire hau uria twikaranagia na mutumia wakwa twahikania ri twari ethi twina maisha mangi tiguo muthi tuhia no muthi twina ciana nini twina adolescent koguo kihiko githia gigikuraga kihiko kihiana thimu no nginya chargeagi ungiago charge kihiko giaku urikora kina 2% no na wageria kuhura ikairege nginya wambe
na ndungi charge yakinya 2% yagirwo gwikaraga o waikaraga uga charge aikoni ukwenda u continue kwaria uyigwa mundu gekarengeka tondu nduna charge thimu yaku ahuthira mwaki ki ungigithie no wendo wa mutumia unyuaga kana wa muthuri unyuaga kana gukiririria gwake uturete kunyuite indi agugathira muthuri ucio ni uma tondu stock yake ya gukiririria ni yathira nikio na mundu umana ndagacoka muthuri araumia thiko ici ni athuri moraga ona ti atumia ndaga gutigira indo thiko ici ndoraga ati akwenda acoka gwitu akwira no guthie no ni ndikira gogo koguo inshortly athuri macenjetie they are more knowledgeable ni empowered ni okoro ni mawira-ini mao ni marathie na mbere njuke njuge atiriri thini wa tucoke aria etikia akirikaniro ri Genesis igire muhari wa 24 yugaga atiriri mundu ni agatiga aciari ake ithe na nyina mundu ni mundu rume Bible hakiuga mundu rume nigetha manyitane na mutumia ko muthuri ni werago atige aciari ake not physical todo ko ni physically obviously mutumia ni yoka kwa muthuri no muthuri erago detach na maundu ma muciari wake to tuonaga ciari ingi ma influence aga miciene muno watuika mother-in-law wanaigwa mother-in-law kana father-in-law kana gwaku gutini araga andu anyu you know andu acio ni maigira kihiko tondu ri wiragwo maundu ma mutumia waku ni sister ciaku mutumia ucio waku ona kabonga ikiria jeni na brother yaku cieko nio marakumonitira na muciari waku nio kiria gikate na ndiuga ndagacere no andu acio mangikara inywa marriage muno marriage yanyu no rikoragwo standards cianyu muguceterwo ni andu ayangi muthuri ni endaga inuka agakora mutumia wake ona rimwe wika maid ni aheagwo rutha tondu agituka hiko ciothe waingira urakora andu guku ite-ini nginya haria ikaraga ri uriukaga andu othe mehera ite-ini nigetha ugakikarira gitukiria ikaragira tondu ukorire muthuri ikarire haha ni muru wa nyina ndu mwirehehera andu marenda space mari athuri na watumia ri no marenda space na jiregi koguo ngauga atiriri heitumi nyingi muno itumaga andu mahitani no bata we ni umenyo hiki waku understand your character ngari ri othiaga nayo ingime yo muthi uyu oneko ne gambaga na hau ndingimenya njugaga iyo toko ni uyu niguo twarithagia ngari no yakwa ni nju ikigua kamurumo gacenje menyaga ino ngari ni kwenda kururu kuguru ku mururumire ucio na gumarije niguo hiana understand your partner to uti mundu ungi kwa understand na daugire combination mutumia ucio wahikirie combination niyo gutire ngionekana koguo gutire uhiki hiana uri ungi no uhiki dauga togire ni andu eri marohanira no nginya mundu wothe arutire wira mwena wake kwa muhiano mutumia agihitirio kuringana mwena uria wahakiria huthagira mutumia no ahuthire mwena wa language ukoragwo miena yeri no you know they are almost equal mutumia ni ari ciugo nyingi cia kuhuthira kwe muthuri kwa mutumia ngirakara ahuthagira verbal attack na mutumia ni aigaga maundu long term memory kinya uria wekire na atumia ni keen to details koguo no akwire ukimudate muthenya wa mbere hindi iria wa mugeithirie wekirite chati ita na kifungo kimwe nginya ari ndune na nio alirikane all those details no we ndungirikana na nikio thini wa marriage wiragwo atiriri ithe ndwanjirite ona indi ona ndwaririkanaga ugaga akuririe tugeka ona kiuga hindi ndekirite mask ona ti mask mundu mbenda anyita the bigger picture not fine details mutumia angithie kwene ni ukwira nginya kateini na uria cikumachiretio na uria kamugeka kaja kauma na giko na uria tu details tu tunini ni kuririkana no we wonire kinyumba kau kinene muno mundu ucio ni arageambia wonire kinyumba kinene na gikari no mutumia onire thiini onire tu details tu tunini so women are more detailed na nikio mugi aku understand nali mutumia ni ari kuririkanagia maundu maingi muno matene maria we wariganeiru na wamuhitiria ri akaririka no ni ajikite ona hindi yo ingi arenda kunjika uguo ringi no we uthio kidiritaga arumekagie madiritaga oneka undu akeyohera mutumia ngiuma nanja
ni atuika mo guilty ona no umenye to de ohagira nducio ni umuria muno no my colleague ni ego confirm no mundu umene ohagira na ihenya kauga ni gutiruka hanini agathie na mbere na no ithoni cia nyikire igoti tareketu cia kitire kiariri ni wega gukorwo mundu na atumia tondu ndirona atiriri kana gukorwo na partners angi tondu riri anga mundu madarahota kutumia mahitaji maria mothe marerikana mucii riu haha tute kuinama mwena uyu kana uyu ri wathingi watho-ini ri mundu ni ahetwo right ya uria kwenda gwitikia kuri aria metikitie tugie inginiga ungika ati ni kiria ingihoya ni mundu akorwo oi nire mundu ucio ungi tondu riu kwihithanira nini kuonyona gutari kwega we ni uramenya no ukagura mundu ungi we no uramenya na kuri amwe thini wa miciri kana ni tairuni kana ni naku kana maundu makirumagirira andu ukona mundu ucio nima no agathiagi no riu agikorwo uragia mutumia ungi ni undu wa mathina maria mwina mo mucii ni wega kwamba kumarora na ni wega kwamba kuhoya kirira tondu no utengere ugicoka guthi kuria wone ona kaba kuria wari tondu na kuria wathi kwanza mutumia ungi aromenya urari handu hangi umeru ni haro akoragwo akienda ku make sure uri ungi ona guku ndagakinya ona na nio mekinyagira muno nginya gukira uria wa mbere age egwikinyira nginya wage gwitikia ona no utuke we hati handu koneka ni uria wekinyiire koguo ni wega na riu muthuri ni wocokaga akahingicika ta matuku turi tene ngeigua tondu ni hoyaga kirira muno ri kwari kwega onaga nginya makiigua athuri a mage atumia ingi mari na indo no muthu utari wenjero heri gwakuna ndwambite kuhota ucoke oerere kungi riu ni kwiyuraga uriuraga tene tondu na ndwihota miciiri waku wa mbere ni wambite gwika atia kurema na ni wathi werero ungi koguo nie ingiuga aria marathie tondu taru ndina maturi ona Gikuyu Ithiramu maratwirorera na no ikwao nao ni metikiritio ni dini yao no wameyona magetikirio wiragwo ari ukuhota we urathi kuoya ngi ni ukumahota nikoro mundu no ahote kuhuthira gwithuthuria urie ni nguhota nako ni nguhota ri ndirahithaniki na ni gwenda athuri mamenye atiriri kuringana na watho wari ugiti atiriri tungikorwo twi nawe ni igana itandatu na hote ku proof we ni urihaga nyumba yako we ni wikira ngari yako maguta ndina right ya kuga wi muthuri wako koguo ni ndaro athuri amena atumia mena atumia ingi riu athuri korwo mundu no amenye na ungithie nginya kwi wakiri approve uthiuria mundu no waku ndorore noe mbeca ici atumaga ciake ici atuma thimu-ini ciakwa rent no urihaga ni wikaga atia watho-ini athuri ni mamenye ucio ni mutumia koguo ni ndirona ona mena atumia ingi gukira acio twaga atia atumia iri hari no wega kumenya ati gutuika ati uhiki andu aria kuhota ni relative mutumia wa tene arari very simple ndari complicated akagirwo kanyumba akonio haria aririmaga ruthanju rwake na akarera ciana cia generation itu nyingi ciathomithio ni anyina na kurinde tondu riu mami wao ni ahirwo mugunda na uria ungi akiheo mugunda koguo riu niwe wiyethagira na ciana ciake na matirari na maundu maingi arendaga o handu na gwetanio na mundu mutumia umuthi ta my colleague haha ri ena maundu maingi muno arenda kunjira ati uhiki aria kuhotari uhoti wa hario relative arenda na nikio athuri thikũ ici mena stress wagurira mutumia waku ngari arenda tayo wamwakira nyumba arenda tayo wazanjega kurio nuona riu uhoti ucio waku ugakuhinyiriria muno that is number 1 number 2 ukarora ndungithie kwira mundu na ndira advocate mpango wa kando no ndungithie kwira mundu atiriri ndina mundu ungi ha tondu no atumia thikũ ici they are empowered angimenya he mundu kana kindu kihiana mundu ni gwathuka muno thiini wa muturiro waku na wa mundu ucio kuri mangika nginya maundu maritu riu nikio athuri nao makoragwo na ni tugire hindi yo mamenyekanaga hindi iria akiri mamenyekanaga ena thina that is very important uria ungi ni tumenye athuri ni mathiaga kana ona atumia ni mathiaga stage ingi etagwo second adolescence kana middle life crisis wathi waikaranga ugikinya miaka andu mauga life starts at 40 no ria yugaga miaka ino riu ndi 40
niyo miaka iria we unoraga ngothi ya ujana ukuru ni uroka waingira uthuri-ini na wanake ni uragutiga riu ni urarega niki wonaga muthuri ni acenjia mwihumbire ka mutumia ukona riu ni anjia tumaundu atarekaga muthuri ni anjia ku bounce hanini riu muthuri turathiaga wega riu ni agithie ni acenjia kamuthiire na mwikirire na mwikire wake wa maundu tondu he kaundu karamu ni anjia kuhuthagira ka perfume nduru wona ka perfume ni anjia kumagaja ni anjia guthondekaga ndwara kufailo wega na gacwiriru kona ni arakarora tondu arenda ku the other generation na kamutumia uguo kona ni ararega riu kutumia arenda uiretu koguo iyo midlife crisis igi ukari ni ukana confusion niki tondu ha niho mundu me akoragwo agacira career wise oko ni wira ni ethie ni athomire ni onire bia kana akiaga oko ni agire ni etikirire ati riu ndari bia no ko ni agire ri ni onire ri still riu ni atuika stable at that age ririkana graph ya mundu ri ni akere hea ni tuori ni 80 to 100 dini wa miaka 80 ri piki yayo ni miaka 40 nikiwera go life starts at 40 ugo niho we at your optimal point of operation maudu mothe career wise everything na niho we most attractive in your way at that age ungia gutuika carefully ni ugucenjia namba igire mutumia waku no age gucenjia ka muthuri waku no age gucenjia kuringana na uria maisha manyu maracenjia mungigia bia thini wa family mutumia alimeidi o hari ari housewife mukihikania ature na mutoki mutwe ature na indo guo mwihumbire dara upgrade kana muthuri ni murano tondu urenda mundu ratwarana na your status mwiciririe waku na mwikira waku wa maundu icon knowledge no nginya anjiririe ku engage at that level no agikorwa ari o haria aratheka uria athekaga no atumia matheka makiuga u arikagia kaundu na riu mwi haria na dignitaries kaundu kau ni geko irritate mundu meno de kuga ekwenda mundu polished vice versa kwe atumia matangi introduce athuri yao to muthuri wake ni so timid ni so docile uona mathi hando le aroneka atari ndereba wake ko no nginya yake muthuri upgrade to the level ya mutumia wake ni athie career wise ni a progress ni principal wa hando ni mundu hetwo gitio muthuri wake no nginya amenye ni muthuri wa mundu hiana agikwathia na taritari gicagi eragwo ni muthuri wa ngania mutumia ucio ni arigua henanga thini wa toro-ini wake no gitumi niki we ndunemenya na ndunamenya muthuri partner wako ni ndo amatha ni tya kuingatwo ri ndere ciria cigana na turore kan tucokia kimwe kana igiri mundu raiga miri mugora iga thengi muno ndo atarania cio mararia undu fact truth na reality nginya mongerere ugi makiria ni mateithĩtie rũrĩrĩ rwitũ muno mundu gwitwo Esther Ndung'u akaiga wife moja wanaume nao mpango wa kando waeke kando ni woni wa keraiga atiriri Esther Ndung'u araiga atiriri muthuri aike mutumia mwana atumia athuri maige mpango ya kando matige nao gutire hindi mutumia agetikira areherwo ingi ni ndirakwira uguo ona aria metikagira ni uguo taru Samia uga ingi ni urenda gwitanio na ng'ania no gutire na ni mumbire wa mutumia uhoro wa wiru thiini gutire hindi mari menda no uhoro wa mpango wa kando ni wengiuga ni andu marore ni maundu mariku ni magwati mariku mokaga magi na mpango wa kando to tungirora uguo no uhure mathabu maku no uhoro wa kihiko njuge ko mama ni matua makome matua ati ni ndatua ni njui ni ndirionaga atumia ingi athaka kana athuri ingi athaka no ni ndatua muthuri wakwa ni Sami koguo riria watua it's a lot of sacrifice ni ta mundu erutaga ethinjo koguo andu mamenye ti ati ndakona ndagatuika attracted no guo kwero stages icio ciothe ciho ni ukwenda gukorwo ukioneka muthuri waku ringi ni muhanaine no nwe ndongi mu force na nikira ingihoera andu ni matige gwitua muno ugikorwo wiwe mundu athiaga uguo agakumenyera tau twarona atumia ringi muthuri ni athire nja ageciria athie nja ni tondu ndirekira wega ugathie ukagurania nguo geka atia ukamurona ni hindi athire muno wangiriguo guthiaga atia no ni ngenda kuga uhoro wa stages nginya cia kwaraniria thiini wa micii to we stage riria mwonanirie mwaragia tumaundu twa iguru mugathie uguo ni mwahikania stage ya kana na gatano niyo yagirire muno uhoro wa kwirana uraigua atia hau no wahinga hau no wanduria andu aria meranaga uguo
na hakorwo he mundu wa guthikiriria uri ungi ni mathia haraihu muno na stage ya mwisho ni gukorwo twamenyana nawe fiu to nginya unjire wi murakaru ndigikuwi koguo ni ngumenya uria waingirwo muthi wi murakaru uria wario muthi wi murakaru njoke nyongerere hinya ciugo iria Sami auga atiriri athuri me ciugo nini muno cia kwaria nigetha na ithu atumia tumenye muthuri akoragwo na ciugo 12,500 nawe wina ndabu koguo wina ciugo 25,000 icio ina cia mutumia koguo nikiaragia kuma rucini akariria nguku mburi na ki utuku no muthuri uyu ko tuku ciugo ithirire atiriri ciugo 25 niko nginya waririe ng'ombe mutumia ri ukorwo ari icio ona ugiuka hwaini ri umenye we na balance nuthu yaku nugetha tumenye atiriri muthuri ri uka nyumba na ni muno uamba gukuma haria gatini ni arekwa horere acokagia kiria kiagirire ona no mwire maundu maingi na kuu ndari arigwo ni kuga atia tondu riria aria manyua mathiamba matithia ku atto mathi kwaria maundu ma bata gukiri na inegene ringi na ni egukurira taru athuri ya moya ati guinukani ngore mutumia urariria uranegena ciana na atumia waru manegenagia ciana no ni muthuri aranegenia indirectly no uguo nugo ndirauga tutangimenyana yengi muno nigatha tutirihe ugacido cia kucembe Sami uhoro wigie uhoro kana ni wega gukorwo kana gucaria kihonia na nja gucaria mutumia ungi kana ni wega guthondeka kiria wina kio turauga solution ni within no from counseling and psychological point of view na spiritual point of view ni wega go stick to your family but we also know he maundu maingi makoraga andu acio kwa muhiano mutumia ka muthuri ni akwireirwo ena emotional needs na sexual needs and all that na ringi ni ageragia gucietha na njira mwanya mwanya koguo as much as we are saying tiwega ri ni urona nako he need irenda gukavo na aria angi ni dinayo atumia ni madina ile athuri kana athuri madina ya atumia conjugal rights ona tadiko ici cia githurano uraigua andu makirwo matigete ate matekete ate matarehete kiria riu ndiuga ni uru andu matike register no ndingikorwo i condition ati waga kugwira nguo waga gwikona atumia ni marahuthira undu ucio ungi undu uria ungi ni ko transfer attention mwahikania ri wenwe uraroragwo wenwe urari mundu uria central maishene ma mutumia no mwana okari mutumia shiftaga attention kwe mwana kuri family na kuri maundu maria mamurigiceirie muthuri agatigwo wika we ugatigwo wika riu muthuri akajia kumena ciana ciake to icio cirarehire thina uyu atene kurari kwega koguo in short ri na attention ile muthuri aheo time yake atuike ndaugire atuike mwana uria munene uririkanaga we mutumia ciana kiria kinene muthuri waku we first born koguo uria wikaga wethagira thogithi mwana waku getha cia mwana waku acukuru kanjiria cia mwana ugeka maundu mangi ukiria mwana uri ungi ni arite mwana waku meka shua ni arite no uyu ungi umuragia ni ukuria uria muthuri ni ukuria atia undu wa gatatu nduka interpret age ciugo cia muthuri uri urenda tondu muthuri koti ungirwo ni muthuri atire kai mwanake ndona we mwega ni no nguhikie ni ndu mwana ukwira ni ngukuhikia no nguhikie arauga but no we wanyita heciugo mundu me ahuthagira no ndaramini uria mutumia areka atia no we ugatire ni gukuwira kahua hwaini ndugicement ni kahua na kiakagwa ni aradate no muthuri ringi ndekuminaga ena akiakagwa ni aranyendaga na ndiona ta uria ndiramuona arenda kugurira mundu kahua uria ndiramuona ndiona na kaundu koguo uka understand atari akwira ndukaugage uria behavior ganita ndo ndo muthuri kahoine arakarite kige nino ndimwikate inyuothe muthie guku ndanaigania kumwingata ngoro uthuri ni kuma uma koguo ri ni wega tucokaniririe na mundu twauga umenye wahikirie u na wahikirie nu ungimenya mundu uria wahikirie na uria wa kuhikirie marriage yanyu ni ukona kiria to weakness ciake ni uri ci complementaga na kia compliment ciaku na uhiki ni ukoraga it grows ruga uria miaka irathi noguo even marriage yagirwo ukura koguo my experience today tiwe rali miaka 10 rali mihituku na tiwe gakoro miaka 10 iguka na tuga uhiki uchajagwo uri uchajaga thimu o muthenya ugekira
ugekira ga charge uikini ucio ukarwa ni mwena uriko tari na charge nyingi kana bundles iria cia kiria ukongerera nigetha ndukanekero ta na bundle mwena fulani ni ule habia gwaku muci no he mwena ungi ta charge agi muikarire-ini family-ini utobesha emotionally ura charge financially ni ura charge security wise ni ura charge and even your presence na hakiri na physical appearance. Thank you muno Sami, nitwakena muno mundu gwitwo tiri hata ndirona mathaa tu yakwi kuingatwo ndirona kama uga nina ngwenda kuga na ngwaria ta mutarani na kwaria uria kwagiriru ni guikara nitutigie kurega ingi twina wonje fulani reke twitikire na ndugetha tuthome na njuge kirikaniro gitiahititi ona ungithi kuri ari agi nginya thungu tondu andu acio nao ni njikaranĩtie nao rekei turumire nginya andu aria marendana me wana-ini rekei tumateithie tondu gutiri kindu kiega ta wendo wa wana-ini wanyita na nikio na Bible yugite kenagio nu mutumia waku wake wa hindi ya wakiri mwithi ndiahititie na nikuga atiriri ona wathie ku kana ku reke ngwire athuri aria makomerutire matikwenda uhoro wa gukorwo mari acamba throughout ni augaga na naheanaga nginya rugano rwa mutumia wake ngeri uguo ni tondu athuri aria ringi na rimwe nao na manathie nja na hau uguo no mundu ndanyitirwo ni egukwira uhoro wa mutumia wake haria monanire uria makurite na njire andu kiko ni kiega muno na ni wega o haria murauma stage no mugathie no ni wega guthiania na stage icio wiciria hindi ria gituriuka ni ta guthoma stages cia mari tacokea ikio na gucokina kio kimwe tondu mathati mega njoroge ndacererwo ngitondu ni gwenda njigire ndarekia nderetie jita Graciela Sanchez muthiri wakwa ndimutigite na mwaka umwe ahikia ni tugatigana kana akanyita gacuga mami no cio rendi na guoya agirirwo ni kumuria kiuria kiu tondu tugaga atiriri muthuri ukinyitie 30 kana mwana ki ukinyitie miaka 30 hetu maundu tuingeo neire koguo ti mwana kana kiana esachi nake muiritu ni turauga ndagaikare muno nundu wa mathina maria twinamo na riu no cio na guoya agirirwo kwanza acio nio turenda mukio tarani-ini nugetha auge maundu mau make tondu ria gugathiaga kumauga riu riria gugathie ku kihiko-ini kugia na kaundu akauga no ndaugaga kimundu wiki no gikiandia asante kama ugucio na kigeretini asa idatiriaga na kiria uri ngiuga ni atiriri mundu arumia gwake na utanagia gwake riri wambe witherie kwa mbere na ugithi kugia gwake riri heo rutha kuma kwa mbere Thank you muno Susan na tuthi na ngire kumwita tondu twina bata na guthondeka micii itu tondu mbugire niyo microcosm ni tarundi ngojindari nyita kigo kia mbere haya acio nio ageni na tumana muthenya wa muthe muthenya wa Jumatatu tukorwo turiaka micii itu tuma na Sami Maina wa Urithi na undu mwe na mundu ogwitwo Susan Gitau nio maima ataramu itu muthenya wa muthe tukirora horo wa guthondeka micii na makiria ti wega kuma ya kihiko mathina macio meku micii no muthondeke na muikaranie wega to nginya mucarie alternative na kuja gitagwo njirwa wa thijigi na kindu kingi nguongerera kwenda iro ri mwega ta free tigarite muthenya wa muthe kwa inoro ndenda cemania muthenya wa rucio egyo muno hekiuria kaira kwa ya ifagite hekiuria tukuritie o thina cara tukimura ngatheti kiuria kigi andu aria maracaria tigiti wa Jubilee thini wa Nairobi no ungihota governor ya wiku Evans Kidero wa Kodi twagweta andu aria maracaria tigiti wa Jubilee Senator Mike Sonko Mheshimiwa Peter Kenneth Mheshimiwa Margaret Wajiro Mheshimiwa Dennis Waweru na Mheshimiwa Sakaja turi andu atiriri hari andu acio atano ri no ungene tigiti wa Jubilee na arude Kidero wa Kodi hede thurano cia 2017 andu ngi maugire no andu ngi maigire ni Moses Mbuvi Sonko na ungekanania no ria turauga ri guthie Facebook yakwa wone ria andu mathuria ni kana ria maikirie kucia ndegi muno